Thutha wa waki wa thoko ya Mwarĩro kũrĩka mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũhĩtũku, onjoria arĩa marĩ a hau kabere marĩ na mwĩhoko wa kũgaĩrwo marĩ a mbere kũingĩra thoko-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ndũgamano ya ũtongoria ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka ikundi igĩrĩ ũtigĩte mĩhang'o ya o mũthenya ĩthararĩte. Ngai nĩ atũrathimire mũno na agĩtũhe thoko ĩno, no nĩ kũrĩ andũ matuĩkĩte kĩgirĩrĩria kĩa thoko ĩrĩa ĩthiĩ na mbere. Wa mbere nĩ tũkuga agenda yao thaa ciothe kuma hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire thoko, agenda ĩkoragwo in charge. Nĩ matũrehere agenda ingĩ ng'eni nĩguo thoko itũ ĩthiĩ na mbere. Kũringana na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ thoko-inĩ ĩno ũndũ ũmwe na atongoria arĩa marorete kũingĩra thoko-inĩ ĩno, morotete atongoria a hau kabere nĩ kũmathagathagia na kũmarutĩra mĩkana ya gũthama kuma thoko ĩno ũndũ ũrĩa magirĩtie ngavana wa Nairobi kũingĩra nĩguo gũtigithania ndũgamano ĩno. Tũrahoya thirikari ĩtũnyite moko ithuĩ tondũ thoko ĩno yahingũrirwo hĩndĩ ya corona tũtiarĩ na mbeca. Rĩngĩ mũndũ aigĩte kabiacara ka 2000, 3000 nĩgetha tũhote gwĩka atĩa, gwĩkũria. No thirikari ĩtũgitĩre kũrĩ mĩkora ĩyo. Ta rĩu acio ũraiguaga mararĩ media-inĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe tũngĩthiĩ nginya nduka-inĩ ciao mahingũrĩte. Hatirĩ wĩra mararuta, nĩ makatero a gũka gũkũ mogoria atĩ wona nĩ wahingũra wĩra rehe 2000. Na thirikari nĩ ĩtũgitĩre kũrĩ andũ acio tondũ nĩ andũ arĩa oru, ũraigua mũndũ agĩgũtica maica agakwĩra waga gwĩka ũguo nĩ ngũkũrenga kĩongo. Rĩu tũgũtũra na maica macio na nĩ ihinda rĩathirire. Atongoria aya marauga makoretwo makĩhũmũrithio kuma thoko-inĩ ĩno nĩ atongoria a nahau kabere o ũndũ ũmwe na kũrĩhwo mũigana wa ciringi 5000 o mweri kũrĩ andũ arĩa marĩ na thitoo thoko-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũmahinyagĩrĩria kuona thoko ĩno yakirwo kumana na ũnyitanĩri wa thirikari nene na bengi ya thĩ. Na sisi tumekataa makatel hawatatu control. Sisi tunajua vizuri Governor Sakaja ni mtu wetu. Mimi ni mtu nimesimamia timu Gwanda, timu Sakaja within Starehe, mimi ndio chairman. Na mimi nasimamia usafi within Starehe as a whole na timu Sakaja. Sisi tunafanya usafi mpaka hapa kwa soko. Mtu ananiambia niende nichukue 1000 kwa lori. Mimi si mtu wa county nichukue parking ama nikate cess. Onjoria aya matetete kumana na wagi wa thitima ũndũ ũrĩa ũmacũngagĩria kũhinga mawĩra mao tene, makĩikia ihoya kũrĩ ngavana kũhingũra thoko ĩno na kũmekĩrĩra thitima nĩguo mahotage kũruta wĩra nginya mathaa ma ũtukũ. Niliona watu wawili walikuja, mama na mtu mzee mwingine, akatuambia lazima tutoe, tuchinje mbuzi, tutoe kitu kama tunataka kukaa kwa hii soko. Siwajui lakini kuwaona na wajua. Na walituambia ni chairman wa hii soko wakati huo na madamu mwingine. Tukaambiwa lazima tuchinje mbuzi. Sasa tukamuulizaje, kwani soko ya Kanju inalipangwa? Na sisi tuliambiwa mwelekeo wenye tutakuwa tukifanya, kama ni kulipa kasi, pesa ya Kanju tunalipa. Alafu alituambia ile njia tutatumia mpaka tulipe na tutume ile message. Atongoria aya ũndũ ũmwe na onjoria morĩtie mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kũingĩrĩra nĩguo mahote kũruta mawĩra mao matarĩ na guoya wa kũmũrithio. Handũ-inĩ ha Kameme TV njetagwo Kĩnuthia kĩa Mbũthi wa Njoroge.